Kũgũa gwa thogora wa matumbĩ nĩkuo gũtũmĩte arĩmi a ngũkũ cia matumbĩ gũkua ngoro ũrĩmi-inĩ wao, magĩtetio nĩ kuongerereka gwa thogora wa irio cia mũtu iria mahũthagĩra nĩguo ngũkũ kũrekia matumbĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Thondekwo ũru rĩngĩ ikaga gwĩkĩrwo indo iria ciĩkĩragwo. Wahe ngũkũ matumbĩ maku, wahe ngũkũ ciaku ikarega kũrekia, ciarega kũrekia nĩ wona nĩ hathara, no wendirie ngũkũ icio. Ona andũ aingĩ nĩ arĩa mahingĩte ciugũ nĩ tondũ ngũkũ nĩ ciregete kũrekia. Matumbĩ twendagia 420 na hĩndĩ ĩyo tũragũra irio 28. Thaa ici ũrendia matumbĩ 340, irio ũragũra 42, koguo hatirĩ kĩndũ ũramĩki onakĩ. Ndũnyũ-inĩ ya Wangigĩ kũrĩa arĩmi aingĩ mendagia matumbĩ mao marĩa macokaga kũnyagio guothe bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, thũgũrĩ ya matumbĩ ĩkĩoneka kũgonderera kumana na kũgũa gwa thogora wa ture ya matumbĩ. Onjoria makiuga kũrĩ na matumbĩ maingĩ ma raithi na kũhũrĩra igũrũ matumbĩ ma mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ. Pigwa competition na mayai inaweza toka kutoka kama mahali kama Uganda. Hiyo mayai ikifika hapa hatuna utofauti, lakini tunajiuliza raw material kama zinatoka taifa jirani ifike Kenya na bei kali, na ule mtu ambaye ako kule katika mataifa jirani anaweza kulima na taxes zao labda ziko chini, ikifika hapa Kenya mayai yao inakuwa hata cheap hata kushinda yetu yenye tunalima. Arĩmi amwe macũngĩrĩire kũhinga ciugũ ciao na gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ kuona ndũrĩ na umithio, no makaga wa gũkaĩra kuona ti rĩa mbere thĩna ta ũyũ kũmagũmĩra. Kĩĩranĩro gĩa thirikari gĩa kwanjĩrĩria gĩthĩi kĩa irio cia mahiũ nginyanĩru na cia raithi gĩtirĩ kĩahinga. No rĩu ĩrabindwo rĩu no wĩthondeke irio ciaku ũgetukanĩria nĩgetha ũkanyihia cost ya irio. Rĩu arĩmi marenda ministry ya ũrĩmi kũrũmbũyania na ũrĩithia wa ngũkũ o ta ũrĩa ĩmũrĩkĩte ũrĩmi wa kahũa, macani na iria. Arĩmi a ngũkũ makĩenda onao kũrĩrĩrwo kumana na kĩnyariro kĩrĩa marĩ nakĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.